Tene kuikaine ati murimu wa cukari ni wa itonga no mbica ino kuma kaunti-ini ya Embu ni kionereria gia ati uge uyu ni ucenjetie na riu gutire mundu utanginyitwo niguo. Mbica ino ni aikari meyumiritie na njira nene guthimwo murimu wa cukari, angi magithie guthoma makiria uria mangihota kwimenyerera. Aingi arwaru aria mekinyitie magitaririo ria murimu uyu utumite mahinyiririke ona gucungiriria kwaga kuiguana micii-ini yao. Maya mothe ni kumana na thogora wa iguru wa ndawa iria mundu abatie kuhuthira na irio tabatie kwaga. Ningikandakia kugurikia ndawa cia cukari ndiri montiana ine irathie cukuru ugikorondera no ukorwo na morito mengi. Kuri mithemba iri ya murimu wa cukari na yeri yukaga na dalili ithiete kuhanana. Imwe cia dalili ici ni kunyota, guthie kahinda kanini maita maingi, kuhuta kaingi, kunogerera, kwaga kuona wega ona kuganda moko na maguru. Kana maria maundu mundu ekaga muno tugaga iria indo mundu aresaga nicitumaga mundu agie murimu wa cukari. In fact murimu wa cukari ni ukoragwo namba imwe gutuma andu more metho. Karere irenda gukorwo iri iguru niguo isaga kinoga wana yathie nthi nario ukorwo ruwe thina munene muno tondu ana nure magwanyia ni gukireka thindi. Mundu ananyitwo ni murimu uyu wa bata ni kurora irio uraria ona githimo giacio niguo kurigiriria ndugakirie ikiro. Ningandaga gwi control wega kwithiria stress na kuria maboga mengi. Wakora ni ngima ndaruga ngima ndinanagia nuthu ngatinania maita mairi. Alafu manyanyi ngekira me maingi greens igakora nio nyingi ukiruka ngima. No na kuri uguo mundu no emenyerere kumana na murimu uyu na njira ya kurutithia mwiri wira, murire mwega ona kunyihia uthiri wa thigara na njohi angikorwo ndugutiga, kuona maya no mamwe ma maundu maria macungagiriria ingi kunyitwo ni murimu uyu. Muno kuria manyanyi mengi na to protein tonini na to starch tonini na matunda mengi. Guthimwo murimu wa cukari ni undu wa bata niguo kahota kumenya uria ungiikara wamenyekana uri naguo na wakorwo nduri naguo kamenya uria ungirigiriria. Marigitari magitariria ati niguo undu uria muhuthu muno kurorwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.